Githomo kia witikio mugomu kaunti ya Kilifi nikionekete kuriuka thutha wa maabitha borithi kwambia kuhithukia maundu mena magigi maria makoretwo makihanika matura mamwe guku. Kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa ugiteri wa thiini, maabitha borithi ni macerete itura ria Binzaro mwena wa Chakama na thutha wa gucera mugunda-ini wa eka 5 kuria marekuagira mathomo maya gukorwo magithie na mbere, maratungwo ni muthuri wa ukuru wa miaka 50 uria kurerikana arandikithitio gukorwo orite kuma mweri wena mwena wa Siaya hamwe na mutumia wake wa ukuru wa miaka 40. Atagati kao ni mahonoketie mutumia ungi wa ukuru wa miaka 40 na ungi wa ukuru wa miaka 19, othe makioneka gukorwo mathiururitwo na kuingirio witikio-ini ucio mugomu. Na thutha wa maabitha acio kwenjera makiria macokete kuhithukia mahindi ma mutwe ma andu eri hamwe na mwiri wa mundu ungi umwe uria uroneka arakoretwo thikũ ica ikuhĩ. Mwĩkũĩrwo mũnene njama-inĩ ĩno nĩ arĩkĩtie kũnyitwo hamwe na andũ angĩ 3 arĩa marerĩkana mararĩ ateithĩrĩria mũgũnda-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.